Githagathago kinene nĩ gĩthiĩte na mbere na kũgũmĩra matinga ma macani, arĩmi magĩtetia marĩhi marĩa maratanyĩte ma bonathi ya mwaka ũyũ. Mwena wa Gatũndũ ya mũhuro, borithi macũngĩrĩirio nĩ kũhurunja arĩmi na ndogo ya gũita maithori thutha wa arĩmi a itinga rĩa Ndarugũ gwakia mĩaki barabara-inĩ. Na kwa itinga-inĩ rĩa Matara, makiri ma arĩmi mahithũkĩire itinga rĩu na arũgamĩrĩri arĩo macũngĩrĩirio nĩ kwĩhingira wabici magĩtigĩra kũgerwo ngero nĩ arĩmi arĩa marenda kũrĩhwo makĩria ma ciringi 60 harĩ o kilo ya macani. Director nĩ mahingĩria mehitha. Nĩ mahingĩria mehitha. Na matũrĩria ciringi 54 na cio tataire mongerera ciringi at least ciringi makobe ithathatũ kwa mwaka ũyũ ũngĩ. Tukinyi 55. Mau matũrĩria 55. Tukinyi iteke tugatua cai. Ire cai. Mamenye mũrĩmi nĩ wa mahire gĩtĩ kũmunyarara. Nĩ tũkũhoya hakithi kũnekerwo. Ona hakithi matũnekera. Twona ruo twakenyerera. Maya makĩhanĩka na igoti rĩa Meru nĩ rĩrũgamĩtie KTDA kũrĩha arĩmi bonathi itinga-inĩ rĩa mĩciĩ mĩkũrũ nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo nĩ arĩmi wa gũtetia marĩhi moru ũtuithanio. Arĩmi marathire igoti-inĩ thutha wao kũrĩhwo ciringi 35 cia bonathi harĩ o kiro, mũgarũ na mwaka mũhĩtũku rĩrĩa maheirwo ciringi 47. Igoti rĩkĩheana gĩathĩ gĩa tarĩki 27 mweri ũyũ makorwo magĩcemania na arũgamĩrĩri itinga rĩrĩ gwetha kĩhonia. Hata hospitali yenyewe uwesilipa 35, hiyo 35 imetolewa kamini bonus. Kamini bonus mwezi wa 5 kametolewa hapo kwa 35. Kwa hiyo 35 fertilizer imetolewa. Mwasikiza imepeana zile amri, imepeana ikasema huko chini maneno yote imesimamisha ya malipo. Kũngĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ twarithirio na mbere kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi magĩthiĩ na mbere na kũgomera gũtua macani makiuga bonathi ĩrĩa maraheo nĩ ya thĩ ona makĩria. Hii Kimunya factory ndio last for this year to be paid, so we need money to members of this factory are very weak. Ihinda-inĩ rĩu atongoria a mbunge kuma icigo iria ikũragia macani nĩ maingĩrĩire ndeto ĩno makĩũria KTDA gũikara thĩ na arĩmi nĩguo mone kĩhonia kuona kũrĩ na ũgwati wa gũtara hathara rĩrĩ marũgamĩtie mĩhang'o yao. No tiendete gũkorwo tũkĩinterfere na ũrĩa mareka to mathurĩtwo nĩ mũingĩ na nĩ njũĩ makĩrĩ na responsibility kũrĩ mũingĩ, no mũingĩ ũyũ noguo tũthurĩte na mũingĩ ũyũ kwathĩnĩka no mokaga kũrĩ ithuĩ, no nyende matweherie wĩra-inĩ ũyũ na gũkorwo nao marĩ fair kwĩ mũrĩmi. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph.